Ngatho cia mwanya, thengio mũno makĩria. Nyambe ngũnyita ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ, ũtukũ mwega, ũtukũ wa kĩrathimo twanengererio nĩ nyene. Ngwĩraga mathaa megera mathaa 1:30. Tũkoragwo tũgĩcemania haha o mũthĩ wa Jumatatũ kana wa mwambĩrĩrio, na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩcira, tũgĩteretanga ciĩgiĩ maũndũ megiĩ ũteti na ũtongoria, o ũndũ ũmwe na ciĩgiĩ ũgai wa keki ya bũrũri, o ũndũ ũmwe na ciĩgiĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra. Nyambe ngũnyita ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Maina Kĩũwa, mũcera wa mbarĩ ya Mũtai merĩ ma wathani. Ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩ awa na ngũgeithie cia gĩcĩcĩng'a, ngũria we wĩ mũhoro kwanyu mwatũkĩria kĩ gũkũ no thũmbĩ na rũhuho. Ngatho cia mwanya, ũngĩenda gũkorwo ũgĩcangĩra thĩinĩ wa ndereti ya tũgũkorwo twĩ thĩinĩ wayo, no wĩtĩkĩre na njĩra ya gĩtĩo gũkorwo ũkĩnjarĩria kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTVKenya, na kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri nini nĩ 2182. Kũhĩtũkĩra Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo. Na ngwĩraga kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Ngakwĩra gũtemana mĩario ti gũgĩtemana rũiyũ, na kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana. Reke tũkĩaranĩria ũmũthĩ. Tũgũkorwo tũkĩrongoreria mũno ndeto ciĩgiĩ ũrĩhi wa igoti, o ũndũ ũmwe na mĩgaĩre ya keki ya bũrũri. Harĩa hothe ũratwamũkĩra, ũkĩrĩ wĩna kanya ga gũkorwo ũkĩrĩ na wĩyathi wa gũkorwo ũgĩcangĩra thĩinĩ wa ndereti ĩno. Twĩna wakiri Gĩcuka wa Ribathĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩcira nake, na nĩ ndanyĩte ndagĩka itarĩ kũraihu gũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũcimbi wa kũrĩa Nyĩrĩ taũni, na nĩgetha nake tũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere na gũgĩcira tũkĩrĩ hamwe, mũcimbi wa Mathenge, tũkĩũranie maũndũ maya magĩikarĩte atĩa. No mbere nene ngwamba kũnyita ũgeni, nĩ tondũ mwambio mũru kĩragwo no wa itimũ. Kĩu nĩ Gĩkũyũ kĩega, bwana Kĩhumo. Na njuge nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe mũthenya wa ũmũthĩ kahwainĩ, na ngwĩciria tũtiĩrĩgaine, no nĩ wega nyambe ndũmĩrĩrie, nyũmĩrĩrie mũrata wakwa ũgwĩtwo Samuel Kĩricũ, etagwo Sakeja, nĩ wa handũ hegwĩtwo ha Gĩthae kũrĩa mwena wa Kĩnangobu. Mũthenya wa Friday nĩ twarĩ kũhurũkia mũtumia wake, mwendwa wake, na nĩ njũĩ no akĩũmĩrĩirie na athiĩ na mbere na kwĩyũmĩrĩria, na arĩa angĩ othe makĩhana take na merehereirwo nĩ endwa ao. Ngwĩciria tũkĩmere nĩ thayũ. No njoke ngĩkwĩre kariũa gatirĩ karatũtigithia, bado no karatwarĩra, na koguo tũtirĩ tũragĩa na ũhoro wa kũrĩma wega mwena wa gwitũ Kĩnangobu, na nĩ mwena wa ũrĩmi. Koguo rĩrĩa kwagĩte kabura, andũ nĩ makoragwo maringĩtwo iringa o rĩ rĩega, no tũkĩrĩ na mwĩhoko atĩ Ngai nĩ egũturĩria mbura, na ithuĩ tũkĩbanga nĩgetha tũkorwo tũgĩtũra mũtũrĩre mwega wa gũkũria bũrũri na njĩra ya kũrĩma. Nĩ ũkũririkana kũu nĩkuo gwetagwo White Highland. Mũthũngũ aima kũrĩa kwao rũraya okire agĩthimeka kũu atĩ nĩkuo ũrĩmi ekũrĩma, ũrĩmi warĩ mwega mũno makĩria, na koguo rĩera rĩticenjetie, nĩ kwa ũrĩmi. Kĩrĩa tũbatiĩ nĩ kwĩbanga nĩgetha ũrĩmi ũcio ũtuĩke wa gũtũteithia ta andũ. Na ũteti ndĩrona naguo nĩ ũthiĩte na mbere na gũkorwo ũkĩnyita thing'a na njĩra nene mũno makĩria. Ona njĩraga andũ rĩgĩkorwo nĩ mũndũ agĩũka gũkũ Kenya thaa ta ici, erwo gĩthurano tũrathiĩ Dithemba, ndangĩrega. Nĩguo bwana Kĩhumo, nĩ wega kuga Kenya nĩ bũrũri ũtahana mabũrũri marĩa mangĩ, tondũ twĩtaga bũrũri wa ithurano. Gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twahurũka nĩ kwaria ũhoro wa ithurano, kura, ithurano, kura, mwaka nenda mĩaka rudi, noguo nĩguo kũhana. No nĩ wega kũririkania bwana Kĩhumo, ngwĩre mũndũ aciarĩtwo e mũteti, ombĩtwo e mũteti. Koguo rĩrĩa mũndũ egũteta, gwĩtetera, ndakoragwo akĩhĩtia, arutaga wĩra ũrĩa mũndũ ũmũkoniĩ, tondũ nĩ ũkũririkana ona kana gaciarwo oro ũguo kambagĩria gwĩtetera atĩ nĩ kahũta, kaigua kana na kangĩrega gwĩtetera. Kana kangĩaga kũrĩra, bwana Kĩhumo, gaciarwo keragwo kena wathe. Koguo ũcio nĩguo wĩra wa mũndũ kuma mũtũrio kĩhumo, atĩ gwĩtetera. Na koguo rĩrĩa andũ megwĩtetera na kwaria ũteti, matikorwo makĩhĩtia. No nĩ wega ũkĩmenyaga mĩhaka, ti ũgĩtetage hingo ciothe. Nĩ ũgakorwo wĩna kahinda ga kũruta wĩra, kau kangĩ nĩ ga kũrora wĩra ũrĩa ũragũtwarithia, na ũcio nĩguo tũrakiuga nĩ ũteti. Na nĩ ũgĩcacĩte, nĩ ndaigua no ũcacĩte. Nĩ ũkũririkana gĩthurano tũrekire mweri 9 mweri wa 4 mwaka ũcio ũrathirire, na koguo rĩu ihinda rĩrĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũteti ũgwĩte mabũrũri marĩa mangĩ, na watho, kũringana na watho ũrĩa kwĩrĩtwo nĩ atĩ ũteti kura ciaikio ũmũthĩ. Nginya maratathi marĩa ũrekĩrĩte maku ma ithurano wagĩrĩirwo gũkorwo meheretie, ũkeheria nyamũ icio cigwĩtwo igwĩtwo imero iria andũ matũraga mainaga. Koguo rĩu ũngĩona mũndũ ũrathiĩ ona mbere na gwĩka ũteti, no ũndũ ũmwe na gũthiaga tugaga nĩ nĩ ũndũ ũmwe na kũhana tarĩ kũhũra kũingĩria mũbira rĩrĩa mũbira ũthirire. Ndiũ kana wanyita ribari nĩ ahuhire mũbira, biringi nĩ wathira, no we bado ũranyita o mũbira kũingĩria kĩ. Rĩu ona no ũrige kaĩ wĩ mũndũ wa mũthemba gani, nĩ ũremirwo nĩ kũingĩria rĩrĩa mũbira ũkũhũragwo, ũraingĩria rĩrĩa ũthirire. Ũrĩa ũthirire. Rĩrĩa ũthirire, bwana Kĩhumo. Githĩ ndũgũkĩona? Reke tũkamenyaga mĩhaka ya ũteti, harĩa tũgũkinya na nĩgetha ũthii wa na mbere naguo tũgagĩtwarithia na mbere. Thank you. Thengiũ mũno makĩria, na tũgũkorwo tũkĩnyitana nginya mheshimiwa nĩ arigĩte gũkinya ndagĩka itarĩ kũraihwo, na nĩ wega ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na ithuĩ, na nĩgetha tũkĩmenye ndeto ĩno, nawe ũgũkĩmĩona ĩhana atĩa, yegemainie na maũndũ megiĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kũnyitithio thing'a, na mũno makĩria ndeto ĩrĩga gũkorwo ĩkĩhithũka kana ĩkĩhithũrio ica ikuhĩ, na tũkĩigua bũrũri nĩ mũharu, gũtirĩ na mbeca, ona andũ magakĩrigwo tũgũkĩrora nakũ. Ndeto icio ciothe nĩcio tũgũkorwo tũgĩgĩcira, kana tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria hwainĩ wa ũmũthĩ. Na gĩtĩo no ũkorwo ũkĩnjarĩria oro nawe harĩa hothe ũkĩrĩ. Oro rĩngĩ ngũririkania atĩ Facebook nĩ Kameme TV Kenya, Twitter nĩ @KamemeTV Kenya, na ngwĩraga mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka nĩkĩo no nyende na gĩtĩo nawe tũkorwo tũgĩgĩtereba kana tũgĩtirithania nawe, na nĩgetha ũkorwo ũgĩgĩtwarĩria na gũtwĩra ũteti ũyũ ũrona ũgĩthiĩ na mbere na kũnyitithio thing'a, ũrona ũgĩtwerekeria mwena ũrĩkũ. Twakirakira tũkaigua bũrũri ndũrĩ ona kĩ kũharĩte. Rĩu ningĩ ndeto ĩyo nayo, maũndũ macio ũramaiyũkia na njĩra hana atĩa, o tũikaikarĩte tũkaigua ndeto ĩgiĩ igoti, no nginya tũkorwo tũkĩrĩha igoti. Ũkaigua ningĩ ũhoro wĩgiĩ wathikĩrĩria na kũrĩa mũciĩ, ũkaigua mbeca iria tũrahe andũ aitũ itiraigana, nĩ nini mũno. Ndeto ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũkĩarĩra hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩũranĩrwo na ithuĩ nĩ hahaha tũkoragwo tũkĩiyĩrwo maiyo, na nĩ atĩa tũngĩka na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ndeto ĩno nĩ yathondekwo na nĩ yagĩrĩra na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Ndĩrenda na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ mheshimiwa, wambe nĩgetha ngorwo ngĩnengereria mheshimiwa mwaro, ũtwĩre hĩndĩ ĩrĩa ũraiguire bũrũri ũyũ nĩ mũharu na ndũrĩ na kĩndũ, nĩ tondũ minister wa kũrĩa Treasury nĩ aregũkorwo akiuga bũrũri ndũrĩ na kĩndũ, tũrĩ aharu. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩmakia mũndũ mũno, tondũ ta niĩ, bwana Kĩhumo, nĩ thomeire kĩndũ gĩgwĩtwo economy. Digiri yakwa ya mbere yarĩ ya economy, na he kĩndũ twĩtaga kũhara, na gĩthũngũ bankruptcy. Kĩwatho kũhara nĩ kiugo kĩritũ mũno. Onawe ingiuga wĩ bankrupt kĩwatho, ũkoragwo wehereirio maũndũ maingĩ mũno kĩ mũtũrĩre. Gwetwo bankruptcy nĩ kuga nĩ waremwo nĩ kũrĩha madeni maku, ona irio cia kwĩhe ndũrahota kwĩgũrĩra. Ĩyo nĩyo ĩtagwo bankruptcy. Na rĩo kũigua bũrũri nĩ mũharu, no tũgakoragwo twĩna kĩeha, tondũ no rĩkorwo rĩ rita rĩa mbere kuma rĩrĩa Kenya yatuĩkire Kenya, mĩaka mĩingĩ mũno, rita rĩa mbere kũgwetwo atĩ Kenya nĩ yahara. Nĩ tugaga nĩ tũkuhĩrĩirie kũhara, gũtirĩ mbia, kaba ona ngero igĩ gũtirĩ mbia, no kiugo kũhara gĩtirĩ kĩagwetwo kuma rĩrĩa Kenya yatuĩkire Kenya. Na nĩ mheshimiwa nĩ ngũĩ nĩ akĩũĩ nĩ 1820 1897 gũtuĩka Kenya yatuĩkire Kenya, 18 12 August 1897 nĩguo twatuĩkire Kenya. Na kuma mũthenya ũcio ndigwĩciria he mũthenya Kenya ĩrĩa yatuĩka nĩ yahara. Na no njuge kũhara gwa thirikari nĩ kuga ndĩrĩ mbia, o ta mũndũ atĩ ndĩrĩ mbia. No ũngĩrora kũrĩa mbeca cia mũingĩ ciumaga, kana cia thirikari ciumaga, ciumaga magoti-inĩ. Na ta rĩu ona ngĩũka, bwana Kĩhumo, ndanyua maguta handũ, koguo nĩ ndarĩha igoti. Rĩu ũngiuga nduma na mbeca icio, no tũkĩmake, tondũ mbeca cia thirikari hatirĩ handũ ikoragwo cigĩtwo atĩ ĩyo nĩyo thitoo ya mbeca. Nĩ atĩ thirikari ĩbudgetagĩra mbeca iria ĩrarogota o mũthenya, tondũ o mũthenya no nginya thirikari yone mbeca magoti-inĩ, tondũ rĩrĩa ũragũra wanyua maguta, ta mheshimiwa nĩ njũĩ nĩ akĩnyua igoti maguta, nĩ marahũrwo igoti inene mũno, koguo nĩ ahe thirikari mbeca. Na koguo kiugo kĩa kũhara ndirona ta kĩ kĩega mũno, kaba angĩroigire matirĩ na mbeca cia Cia kũigana, gũtirĩ cia no kũgaya. kũhara. Kũhara nĩ harĩa mũico biũ, nĩ kuga tũigananagia kĩwatho kũhara na gũkua. Ndiũ kana ũranyita. Mũndũ mũharu no ta mũndũ ũratuĩka nĩ mũkuũ, tondũ he maũndũ atekaga. Ĩ nĩ ũranyita, ndũngĩrũgama gĩtĩ kĩa mbunge, ndũngĩka atĩa, ndũngĩkomberwo, maũndũ mothe nĩ wagirio. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita. Wahingĩrĩrio. Nĩ wahingĩrĩrio. Oh. Koguo rĩu kiugo kũhara nĩ kĩritũ mũno kwanja kĩwatho. Okay, sawa, thank you. Ketobe tũnyite ũgeni mheshimiwa. Karibu sana mhesh. Nyĩrĩ kwerwo atĩa? Thengiũ mũno Ngarana. Nyĩrĩ nĩ kwega. Kariũa noko kahana ta gũtũgũmĩra hinya, no twĩna mwĩhoko. Tũkoragwo tũrĩ andũ a mwĩhoko ithuĩ hĩndĩ ciothe. Twĩna mwĩhoko atĩ maũndũ no mwaka wagĩrĩra. Mũgĩkũyũ ndakiugire o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Nĩguo. Ĩĩ. Aha. Ĩĩ. Thank you mũno makĩria tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ hwainĩ wa ũmũthĩ, na no nyende wĩ comment ũrĩa hau watũkorera hegie bũrũri-inĩ mũharu nĩguo tũrĩa korwo tũkĩrwo nĩ waziri na rĩngĩ ndeto ĩno nawe ndiũĩ ũrĩa ũrakorirwo ũgĩkĩmĩiyũkia, na nĩ ma nĩ ta mũharu tondũ ona county ndaigua kwĩna itakĩonete mbeca, no woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno? Ũhoro wa kũhara nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, thirikari igĩcenjia kuma thirikari ĩno gũthiĩ ĩrĩa ĩngĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo handing over. Onawe ũkĩingĩra wabici ĩno ũgĩũka rĩ, mũndũ ũrĩa warĩ ho mbere yaku kĩbindi kĩrĩa ũrũgamagĩrĩra nĩ ekire handing over, agĩkwĩra ũũ nĩguo gũtariĩ, ũũ nĩguo kũrathiĩ na mbere. Nowe ũgĩũka kũrĩ matanya marĩa warĩ namo atĩ ngĩũka nditimũrano ũũ nĩguo ndĩmĩtwaraga, no ũgĩũka ũgĩkora nĩ ũndũ wa maũndũ ũndũ maũndũ matigaine, nĩ yaga gũthiĩ ũrĩa we itanya rĩaku rĩarĩ. Twoka bũrũri-inĩ, thirikari rĩ, nĩ gũkoragwo na mbeca, na mbeca icio ikoragwo irĩ mbeca maita merĩ. Mbeca cia mbere rĩ, nĩ iria ithuĩ ta thirikari tũnganagia kuma kũrĩ magoti marĩa, mbeca iria tũnganagia irĩ igoti rĩa mĩthemba o yothe kuma kũrĩ andũ na kuma kũrĩ mawĩra marĩa mararutwo. Mbeca icio ingĩ rĩ, nĩ mbeca iria tũheagwo nĩ arata mabũrũri marĩa tũrĩ ũrata namo matũteithagĩrĩria nĩ ũndũ wa ũkũria. Mbeca icio ingĩ rĩ, nĩ mbeca tũkombaga kuma kũrĩ andũ ta World Bank na thirikari iria ingĩ ciĩtĩkagĩra gũkombanĩra mbeca na bũrũri wa Kenya. Ta rĩu nĩ tũiguaga mathirĩ ma China, na tũkaigua mathirĩ ma America, na tũkaigua mathirĩ ma Ngeretha. Kũhara rĩ, gũtingĩringithanio na gũkua. Kũhara nĩ kuga atĩ wĩ muoyo, no nĩ kũrĩ maũndũ ũtangĩhota kwĩĩkĩra. Ũguo bũrũri wa Kenya ti mũkuũ, no nĩ kũrĩ maũndũ ũtangĩhota kwĩĩkĩra. Gĩtũmi nĩ tondũ kuma bajeti ĩrĩa twarĩ nayo mwaka wa 2022 gũka nginya mwaka wa mwaka wa 2021 nginya mwaka wa 2022, June ya mwaka wa 2021 nginya June ya mwaka wa 2023, harĩ bajeti ĩrĩa twarĩ nayo rĩ, na yarĩ na deficit. Koguo kũrĩ mbeca tuonganĩtie na kũrĩ mbeca twacaragĩrĩria kuma gũkomba, no harĩ bajeti ĩyo yahĩtũkĩtio nĩ mbunge rĩ, bado thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ĩkĩnina mwaka ũcio wa thirikari wa mwaka wa 2022, 2021 2022, yahũthĩrĩte mbeca ciringi birioni ma mĩrongo ĩrĩa yathondeketwo bũrũri-inĩ, na mbeca icio rĩ, itiakoretwo cirehetwo mbunge ihĩtũkio kana iregwo. Koguo ciarĩ mabuku-inĩ itirĩ hĩtũkie, no katiba itũ rĩ, gĩcigo kĩa 223 rĩ, nĩ gĩtĩkĩrĩtie thirikari kũhũthĩra mbeca itarĩ bajeti-inĩ, itarĩ hĩtũkie bajeti-inĩ, kũngĩkorwo nĩ kũrĩ maũndũ merũ maumĩra matarĩgĩrĩirwo kumĩra bajeti ĩgĩthondekwo, ona kana nĩ kũngĩkorwo nĩ kwagĩa na ũndũ mũhiũ wabatarania thirikari ĩhũthĩre mbeca itararĩ njĩkĩre bajeti-inĩ. Kuma hau rĩ, koguo nĩ twamba twakora mbeca hũthĩre itarĩ kuo na itarĩ hĩtũkie. Wa kerĩ, gatagatĩ ka mweri wa gatandatũ na mweri wa kenda mwaka wa 2022, harĩa twathiĩ gĩthurano rĩu, ũcio nĩ financial year ya mwaka wa mathabu ma thirikari wa kuma June 22 nginya June 2023, mwaka ũyũ tũrĩ. Thirikari rĩ, ningĩ nĩ wahũthĩra ciringi birioni 61. Itarĩ mathabu-inĩ ma bajeti ĩrĩa ĩrarĩ hĩtũkie. Ũngĩgĩkorwo nĩ ũkĩhũthĩrĩte mbeca ũtarĩ nacio na ũtarĩ na rũtha rwa kũhũthĩra kũringana na mũtaratara ũrĩa ũkũheaga rũtha rĩ, ũngĩkiuga ndũrĩ mũharu atĩa na ũhũthĩrĩte kĩndũ ũtarĩ ũtakoĩ kũrĩa gĩkoima? Hau nĩho ũhoro wa thirikari kũhara ũrokĩra. Ũrokĩra. Na ngwĩciria, bwana Kĩhumo, kiugo gũkua, no ũkue mwĩrĩ nĩ maita maingĩ gũkua, no rĩrĩa ndakwagithia ũhoti wa gwĩka ũrĩa wĩkagwo nĩ mũndũ wĩ muoyo, ndiũ kana ũranyita ũrĩa ndakwagithia gwĩka maũndũ. Gũkua kũrĩa ndĩragweta nĩ gũkua kũrĩa mũndũ nĩ agirio gwĩka maũndũ marĩa mekagwo nĩ mũndũ wĩ muoyo nĩ sheria. Ta rĩu kambuni ĩrĩa ĩgũtuĩka nĩ yatuĩka bankrupt, nĩ kuga kambuni ĩyo ndĩrĩ ũndũ ona ũmwe ĩngĩka, na yethagĩrwo mũndũ wa kũnyitĩrĩra indo iria irarĩ ciayo to etagwo receiver. Koguo nĩho tũroiga thirikari kiugo kĩu nĩ gĩtige kũhũthĩrwo atĩ thirikari nĩ haru. Kũu nĩ gwĩkĩra meciria moru mũno thĩinĩ wa andũ atĩ thirikari ĩno ndĩngĩũkĩra. Tũtirĩ tũrakinya hau, bwana Kĩhumo, no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mbura ĩtekura ĩgwatagia rũhuho, na mũrũgo mũremwo nĩ ndũgo egwatagia nja ĩ mahiga. Kuma rĩrĩa mwaka ũrĩa ngũgwetete wa 1897, gũtirĩ mũthenya ũmwe gũtarĩ gwakorwo thirikari. Thirikari ĩrĩa yathondekirwo mũthenya ũcio ĩtũrĩte ĩkuo, na nĩyo ĩtagwo ĩna succession plan, atĩ gũtirĩ ndagĩka ona ĩmwe kũngĩkorwo gũtarĩ thirikari Kenya no ngekorirwo hihi nĩ ta rĩrĩa yendaga kũgarũrwo. Ndiũ kana ũranyita, kwĩna crisis ya gĩgatiba, na koguo rĩrĩa mũndũ ekuga atĩ thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho na thirikari ĩrĩa ĩho, ndirona akiuga wega. Gũtirarĩ thirikari ĩrarĩ ho, no ĩno twĩ nayo. Ndiũ kana ũranyita, tondũ mũndũ ũrĩa ũroimire gĩtĩ-inĩ nĩ ũmwe wĩtagwo President Uhuru, na Uhuru tiwe thirikari. Thirikari nĩ nene kwĩ mũndũ ũmwe. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo wanjĩrĩirie rũgongo ikũrũkĩte. Ndiũ kana ũranyita, kwĩna nginya cibũ kũrĩa thĩ na andũ arĩa othe marutaga wĩra wa thirikari. Koguo mũndũ kuga thirikari ĩrĩa yarĩ ho na mbeca nĩ ciahũthĩrirwo ũru, mũndũ ũrĩa wĩ thirikari ĩrĩ okuo nĩ anyitwo aikio thĩinĩ. Aya, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ maybe njĩra cia mĩonere ya kĩgĩna gĩkĩ nĩgetha rĩngĩ gũtige nĩgetha rĩngĩ tũkĩgĩe na mbeca, na mheshimiwa nĩ agweta njĩra iria Mheshimiwa, tũkoragwo tũmaĩ. Njĩra iria mheshimiwa nĩ akorwo akĩgweta, njĩra iria tũkoragwo tũkĩona mbeca nacio, na mũno makĩria nĩ ngwendaga tũkorwo tũkĩfocus na njĩra ĩmwe ĩtagwo ũhoro wĩgiĩ igoti, na igoti rĩrĩ ta rĩu thaa ici thirikari nĩ ĩtanyĩte gũkorwo ĩkĩhũthĩra ĩna budget ya 3.64 trillion, na iria kũragĩtuĩka kĩndũ 2.89 nĩcio ĩratanya gũkorwo ĩkĩrogota kuma kana kũhĩtũkĩra KRA, na nĩ makĩria. Bwana Kĩhumo, reke njuge thĩinĩ wa thirikari, mbeca cia thirikari na ona nota ciaku, nĩ kũrĩ mwethere na mũhũthĩrĩre. Ndiũ kana ũranyita, he mwethere na kĩ? Mũhũthĩre. Twambe tũrore ũhoro wĩgiĩ mwethere. Mwethere kũrĩ kũrĩa ciuma kũrĩ Twambe tũrore ũhoro wĩgiĩ mwethere. Nĩ ũhoro wa kuma kũrĩ andũ, na mbeca irarogotwo oro ũrĩa itũraga irogotagwo, tondũ majority ya tax ona ti income, nĩ ici ciĩtagwo ndũrĩ na option. Nĩ wanyua maguta, ndũnakĩra kũrĩha, nĩ wagũra kĩndũ kĩngĩ, ndũna icio nĩ kũu nĩkuo mbeca irĩ. Andũ matige kwĩrwo atĩ income tax noyo income tax. Income tax nĩ ya andũ arĩa magĩa na income, na ũngĩrora thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kagurubu kau nĩ kanini mũno, tondũ nĩ ka andũ arĩa andĩke. Mbeca iria nyingĩ cia thirikari, the bulk of it, ciumaga kũrĩ magoti maya mangĩ, na koguo gũtirĩ ũndũ ũcenjetie, no kuongerereka mongerere yongerereke, tondũ nĩ ũkuona ta betũrũ nĩ yongererete igoti ũguo. Koguo rĩu ũhoro wa mwethere wa muonekere wa mbeca cia thirikari no ũrĩa ũkoragwo wĩ kuo, koguo ndũrĩ handũ ũcenjetie. Kĩrĩa kĩngĩrorwo mũno makĩria nĩ na kĩbokacwo nĩ mũhũthĩrĩre, tondũ mũberethi wa kũingĩria ũngĩtuĩka nĩ mũnini kwĩ mĩberethi ya kũruta nĩyo mĩingĩ, ona ũngĩtinda ũkiuga atĩ ũhihinyage ũrĩa ũraingĩria mũberethi ũyũ, ona ũtinde ũkĩũhihinya, there is a limit. Nĩgetha tũthiĩ he mheshimiwa, ũhoro wĩgiĩ hena ũteti mũno ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kana mĩario ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere ĩgiĩ maũndũ megiĩ mĩrĩhĩre ya igoti, na mĩcemanio-inĩ nĩ tũkoretwo tũkĩigua maũndũ macio. Nĩ andũ makoretwo makĩrega kũrĩha igoti ũrĩa kwagĩrĩire kũringana nawe, kana rĩngĩ nĩ ndeto ĩno ĩkoretwo rĩngĩ ĩgĩthiorwo kana ĩkĩgonywo ũrĩa gũtagĩrĩire? Maũndũ marĩa marario ma igoti marario nĩ wanasiasa, twambe twĩtĩkanĩrie hau, na koguo ũndũ ũtuĩkaga political. Wario nĩ politician. Hena rũhonge rwa thirikari rũrĩa rwĩtagwo KRA rũrĩa mandated na kũ- na, na ũhoro wa kũrora m- mũrogotere wa magoti. Honge iria cia thirikari ciagĩrĩirwo nĩ kũrora kwĩna kwĩ- kwĩ- kwĩna ĩyo ya KRA, woima hau he ĩngĩ ĩtagwo tax tribunal. Ĩ nĩ ũranyita mũgatwarana gwa tribunal na KRA, mwaremanwo mũgathiĩ igoti-inĩ. Icio nĩho cio honge iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩaria ũhoro wa magoti. No ũngĩingĩria ta mũheshimiwa athiage baraza kuga atĩ ndirĩhĩte igoti, ĩyo nĩ political. He has no mandate na nginya ndarĩ na facts icio. Ũrĩa angĩka atĩa? Ndarĩ na facts, tondũ facts ciumaga bairo-inĩ. Hena rũhonge rwa KRA. Ta rĩu KRA, bwana Kĩhumo, ĩngĩũka ĩkwandĩkĩre ĩkwĩre ũkaroka wabici yao kũndĩkĩra igoti rĩaku hau, kĩwatho no nginya ũthiĩ. No mũteti ta mũheshimiwa kana ta ũrĩa ũngĩ angĩthiĩ baraza-inĩ Nyĩrĩ kana athiĩ kũrĩa Gĩthumo ete andũ 3000 amere ndũrĩhaga igoti, ĩyo niĩ no ndĩmĩonie ta kĩndũ gĩtagwo mob lynching, ũhoro wa gũkĩria mũingĩ hakiri. Ĩ ta ũrĩa wonaga mũndũ nĩ anyitwo nĩ mũingĩ, nĩ anjia gũcinwo, ndanarũmĩra justice, agĩcoka kũmenyeka ndoima mũndũ ũcio ndoima mũici, nĩ aheire neka atĩa. Koguo niĩ no njugire magoti nĩ marĩhwo, but the actual institution ĩrĩa ĩho, tondũ mwaingĩria politicians kwaragio gũkario, ndũngĩmenya njĩra, ndũngĩmenya uma wĩkũ, uma harĩa ũrĩ. Koguo rĩu maũndũ mau marario baraza-inĩ, no njuge nĩ matige gwĩkwo nĩ baraza, tondũ mũheshimiwa ndarĩ na ground cia kũhota kuga ũrĩa ndĩhaga, tondũ ndakĩnginya na bairo yakwa. No kuga no rwĩmbo rwakũywo Mombatha rũkamũkĩrio Gĩthumo, ĩ rwĩmbo rĩu ĩyo nĩ ta kwaya ĩreka atĩa? Nĩ kwaya ĩkĩamũka. Ĩramũkĩrio. No ndĩ na facts iria cigwĩka atĩa. No Aya, reke twambe twĩkĩrie na nĩgetha tũgĩcokereria ngorwo ngĩnengeria mheshimiwa na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩno twĩ na njĩra ya ũithĩranu, na nĩgetha no tũrĩmũrĩka nginya ũhoro wĩgiĩ mĩberethi ĩno. Hena mũberethi wa kũingĩria na mĩberethi ya kũruta, no mbere nene tũkorwo tũkĩmenya maũndũ marĩa mheshimiwa maratanya gũkorwo magĩtigĩrĩra atĩ nĩ tũkũrogota kuma kĩgĩna gĩa 2.89 trillion, na kĩrĩa ona nĩ kĩingaingĩ gũkĩra kĩrĩa kĩarutĩtwo kana kĩonganĩtio mwaka ũcio ũngĩ ũrĩkĩtie gũthira. Koguo ndũgathiĩ kũraihu, tũraria ciĩgiĩ ndeto ya ũrĩhi wa magoti, nĩ tondũ no nginya tũkĩrĩhe magoti, onawe no nginya ũrĩhe magoti. No tũgũkorwo tũkĩmenya thirikari ĩno nĩ atĩa, how different ĩgũkorwo ĩgĩka gũtigĩrĩra atĩ ndeto ĩno nĩ yatwarithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gũtarĩ na ũteti wa mbeca inyanya. Tũikĩrie, nĩ tũracoka.